gue ndũgĩke andũ ũguo. Mũndũ ũrĩa ngũrĩkia nake na nĩwe ũgũka haha na ũke na rwĩmbo rũrĩa athuri mekũina nĩ Mũnjĩra. Mũnjĩra ũkogeithia andũ aya na nĩwe ũkũruta rwĩmbo rũrĩa athuri acio me mwena ũcio mekũina. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe nĩ onoketio nĩ Mwathani kuma kwĩrĩgana na ndũgũ itũ nake nĩ njega na hĩndĩ ndakae muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Athuri mũtiũke tũine kana yes tukiuga tũtiarĩ na njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ tiga Jesu okire wa Mathanda. Tukuina nyimbo rwimbo tutiarĩ na njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ namba tutiarĩ nĩ 367 tutiarĩ na njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ tiga Jesu ambirwo mũtĩ-inĩ ire ngoro cianyu ina mũhera Mwathani nĩ ũcienda rĩu ũkai tũthiĩ na njĩra ya Jesu atemire na ngoro theru rũgendo rũrũ tũgwatĩte nĩ rũgendo rũrĩ na hinya tũkĩthiĩ na indo itarĩ theru tũtingĩkinya harĩ Jesu ũkai tũthiĩ na njĩra ya Jesu atemire na ngoro theru arĩa matarĩ maigua mũgambo wake ũkai nĩ inyuĩ mwetereirwo tondũ ihinda rĩrĩ hakuhĩ athiĩ na arĩa mamwetereire ũkai tũthiĩ na njĩra ĩno ya Jesu atemire na ngoro theru arĩa matarĩ andĩke ibuku-inĩ rĩake nĩ makarĩra makiugaga ũiya Mwathani Jesu atũtiga tũgũkaga inyuĩ ũkai tũthiĩ na njĩra ĩrĩa ya Jesu atemire na ngoro theru. Tũtirathiĩ wega he mũndũ gũkũ ndĩrerwo he rwĩmbo na ndĩraigua Ibu wa Kĩgoco gũkũ. Ibu wa Kĩgoco nĩ Ibu kana aretwo Ibu wa Kĩgoco gũkũ na no must tũine Kĩgoco mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ ndĩrerwo he mũirĩtu ũĩ kũina nyĩmbo ici citũ cia kĩroho kana cia mabuku etagwo Tabitha atũinĩre rwĩmbo rũmwe na atũgeithie. Ta nĩ arũgame ona no nyende kũmuona. Thank you. Ũkotũinĩre rwĩmbo rũmwe na ũtũgeithie. Na warĩkia gwĩka ũguo yuthi othe akina Lea akina Mark mũjoini mũirĩtu ũyũ arĩkia rwĩmbo rwake nyoika mũjoini mũirĩtu ũyũ na inyuĩ mũtũinĩre rwĩmbo rũmwe. Mwarĩkia gũtũinĩra rwĩmbo rũmwe makĩrĩkia ũguo Ibu wa Kĩgoco nĩ ngũkorwo ngũnete kamero gaku nowe ũgũka haha ũmajoini matikaume haha na ithuĩ tũmũjoini tũine Kĩgoco gĩtakĩrĩtie ndagĩka 10-15 Ibu nĩgetha hau hangĩ ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Twĩ sawa nginya hau? Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamwe itũ nĩ nyendetwo Tabi na ndikwĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ngũheo no nĩ ngũkĩina rwĩmbo rwĩ haha. Ũndũ ũiguaga ũhoro na ndeciria
irie gĩtũmi nĩwe mbeũ ĩrĩa yagũire mũkĩra-inĩ wa njĩ arĩa makenagio ngoro nĩ ũhoro matambĩte gũciara maciarwo acio magũire nyanjara andũ aingĩ mendaga mũno gũtungatĩra ũhoro mabata magatumana magathararia tondũ agũkirĩrĩria kwa mũndũ ũrĩa mũthingu anyita ũhoro arũmagia aciarage maci mbeũ njega nĩciaraga maita 30 ona 60 na nĩciaraga 100. Roho Mũtheru nĩakwamũrire tiga nganja tiga kũhana ũcio waũndũkire na thutha nĩkĩ nĩahendirio ngoro nĩ Saitani ta Judas akĩũrwo nĩ irathi ũcio nĩagire bata nĩ mũgarũ anyariirwo ũrĩa mwega nake ũtiganĩke nĩahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judas akĩũrwo nĩ irathi ona ũtano tondũ nĩariganĩirwo aũteire ũhoro ũrĩa mwega nake ũtiganĩke nĩahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judas akĩũrwo nĩ irathi imo nĩ mathĩna maingĩ mũno marĩa athĩnĩirio ũhoro ũrĩa mwega nake ũtiganĩke nĩahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judas akĩũrwo nĩ irathi imo atũire njaga na ruo rũingĩ na mĩnoga anogeire ũhoro ũrĩa mwega nake ũtiganĩke nĩahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judas akĩũrwo nĩ irathi imwe inyĩrĩirie matukũ maingĩ na maithori arĩragĩra ũhoro ũrĩa mwega nake ũtiganĩke nĩahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judas akĩũrwo nĩ irathi imo arĩ mũhotheri Ngai mũno indo ciake ahũthagĩra ũhoro ũrĩa mwega nake ũtiganĩke nĩahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judas akĩũrwo nĩ irathi imo mabũrũri maingĩ macakire na ng'aragu akĩheana ũhoro ũrĩa mwega nake ũtiganĩke nĩahenirio ngoro nĩ Saitani ta Judas akĩũrwo nĩ irathimo. Thank you. Mũtikĩũrĩra yuthi rũhĩ. Mũtĩigua mũirĩtu ũcio na kĩheo. Mũirĩtu ũcio mũtĩigua na kĩheo. Na tondũ twĩna atungatĩri aitũ na ndikwenda twĩna atungatĩri aitũ na itha ke haha atungatĩri aya me mwena ũyũ
ngwenda marũgame matũinĩre rwĩmbo rũmwe. Marĩkia gũtũinĩra rwĩmbo rũu, no ibu kũrũgama na ithuothe tũke tũinĩre haha mbere na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ithaka no ina rwĩmbo rwa athuri. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo muno. Kwenda kuina rwĩmbo namba 150 na mũgwanja. Mũgĩtĩkĩra mũke haha nĩgetha tũkĩinĩre ũhoro ũcio nĩ ũka wega. 157. Rũra atĩ ta ũrĩa twarĩkanĩire na baba matu-inĩ. Ta ũrĩa twarĩkanĩire na baba matu-inĩ, tahota magerio mathĩnĩ akayo thamaki. Simeoni abatithirio Yesu agĩtuoke babetũrũ ihiga kũmĩrĩria ngo. Inyuĩ mũtũũraga na niĩ magerio-inĩ makwa, nĩ ndarĩkanĩra na inyuĩ ngamũyo thamaki. Oni nĩ abatithirio nĩ Yesu agĩtuoke babetũrũ ihiga kũmĩrĩria ngo. Shaitani athaithĩte Ngai etĩkĩrio inyuĩ, amũthũngũthie ta ngano igĩtarũrũ-inĩ. Simeoni nĩ abatithirio Yesu agĩtuoke babetũrũ ihiga kũmĩrĩria ngo. Simeoni betũrũ nĩ kũhoeire wĩtĩkio wa ngoro yaku ndũkae gũthira. Simeoni nĩ abatithirio Yesu agĩtuoke babetũrũ ihiga kũmĩrĩria ngo. Arutwo a Jesu aingĩ makĩgarũrũka, Petũrũ akiuga he Jesu eshuoi muoyo. Simeoni nĩ abatithirio Jesu agĩtuoke babetũrũ ihiga kũmĩrĩria ngo. Petũrũ akĩũria Jesu tũkarĩhwo indo atĩa? Akĩrwo nĩ maita 100 muheo muoyo. Simeoni nĩ abatithirio Jesu agĩtuoke babetũrũ ihiga kũmĩrĩria ngo. Wendo twĩke mũmĩrĩru tongoragio nĩ ngoro yaku ĩrĩikaraga ndaya mũthamaki. Simeoni nĩ abatithirio Yesu agĩtuoke babetũrũ ihiga kũmĩrĩria ngo. Maheni na njũkũ nothu na ũũgĩ wa mwĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa igagũtongoria nĩ ũkagĩa na guoya. Simeoni nĩ abatithirio Yesu agĩtuoke babetũrũ ihiga kũmĩrĩria ngo. No wendo twĩke mũmĩrĩru tongoragio nĩ ngoro yaku
kwĩrĩ ikaraga taya mũthamaki Simeoni nĩabatithirio agĩtuo kĩbabe tũrũiga umĩrĩria ngoro. Amen. Ibua kĩgoco ndirona ta hena ũndũ ũngĩ. Tareke kamũira Ibu ambĩrĩirie rwĩmbo. Ũka Ibu, ũka. Ta rũgamai na igũrũ. Ta kinyũkia wehere gĩtĩ-inĩ. Tondũ ndĩrenda Ibu atũtongorerie kĩgoco kĩa ndagĩka 15. Kĩgoco kĩa ndagĩka 15. Nĩgetha akĩrĩkia ũguo, backup ĩrĩa gũkorwo nayo, tondũ gũkorwo na backup ya Ithaka nĩ egũtũingĩria rwĩmbo-inĩ rũrĩa rũgũtũhotithia kũhoya na atũhoere mũhunjia witũ. Kinyũkiani mbere rĩngĩ. Ndirenda mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ. Niĩ ndona mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ na ndamenya ndirenda kwaria mũno. He andũ matarakinyũkia. Kinyũkiani rĩngĩ. Mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ tũtiraranĩria nake. Atumia ũgokai na haha. Ũgokani. Airĩtu ambani mũkoke nĩgetha atumia moke mamũbuatĩte. Twĩ sawa nginya hau? Ibu nĩ ndakũrehera andũ. Ndi sawa. Wĩ sawa ĩ? Ndi sawa. Kĩgaka nĩko kararia. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Anga kau niko kararia. Bwana asifiwe. Amen. Ndĩrenda tũinĩre Mwathani ta maiga me muoyo. Haleluya. Amen. Tondũ twaga kũmũinĩra, maiga nĩ mekũmũinĩra. Na he bata maiga mamũinĩre. Acha. Keyboardist. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Nake nĩ anjũĩ rĩrĩ tambũĩ. Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ndikamũtiga nginya ngoima. Ũi ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Nake nĩ anjũĩ rĩrĩ tambũĩ. Ũi nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ndikamũtiga nginya ngoima. Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro. Anake ũkai haha. Anake. Ũi ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Rĩrĩ tamũ nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ndikamũtiga nginya ngoima. Nĩete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ikuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega. Na kũrĩ ũi rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra. Njĩra yakwo akĩhero kĩmũrĩ kĩega. Ndikamũtiga nginya ngoima. Ũi ndete kĩndũ kĩa kĩgoro. Onakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Ikuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ũi rĩu Mwathani nĩngũmenyete. Gũthambia nĩ ũthambĩtie. Gĩtege matũ ũigue mahoya marĩa nguoya rĩu ndĩthino. Ũi ndete kĩndũ kĩa kĩgoro. Ikuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega. Thahabu na kũrĩ betha. Itherũ twĩna mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Nawe mũtũhoeri. Geithia mũndũ. Ũmwĩra ndũmwendete muoe moko na igũrũ mũcenjia. Geithia ũcio ũngĩ. Ũmwĩra ndũmwendete muoe moko na igũrũ mũcenjia. Ũi rĩu tũtĩraga nĩkĩ. Nĩkũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Geithia mũndũ. Ũmwĩra ndĩmwendete muoe moko na igũrũ mũcenjia. Geithia ũcio ũngĩ. Ũmwĩra ndĩmwendete
we moko na iguru mose Jesu Osia mbobino kanaki Ugema kione uliro Ile toto mwirewe Egia mundu Umwene mwanete We moko na iguru mose Jesu Egia siyo Umwene mwanete We moko na iguru mose Jesu Osia mbobino kanaki Ugema kione uliro Ile toto mwirewe Egia mundu Umwene mwanete We moko na iguru mose Jesu Utondo mojete imoyo Negire konole mweyo Ketenda sonolivyo Negire konole mweyo Ketenda sonolivyo Oigake na teida mwana Jesu Nada igwaso uho Nada menya kuna tuda Makito lewa kinya Nada menya kuna tuda Makito lewa kinya Idero nederirie moyo Ona reitareia No mwana ni Jesu gwete Woko saitani deota No mwana ni Jesu gwete Woko saitani deota Oigake na teida mwana Jesu Nada igwasoro uho Nada menya kuna tuda Makito lewa kinya Nada menya kuna tuda Makito lewa kinya Idero nederirie moyo Ona reitareia No mwana ni Jesu gwete Woko saitani deota No mwana ni Jesu gwete Woko saitani deota Nada igwasoro uho Nada menya kuna tuda Makito lewa kinya Nada menya kuna tuda Makito lewa kinya Wakore kone wo kaindia Jesu moho wajud Naguoko wakone wo kaindia Jesu moyo wakwa Naguoko wakone wo kaindia Jesu moyo wakwa Egakena teida mwana Jesu Nada igwasoro uho Nada menya kuna tuda Makito lewa kinya Nada menya kuna tuda Makito lewa Edaku ereria getegeage Edio iwone nayo mwiki Nandie matunda mamuoyo Maria nienderirageria Nandie matunda mamuoyo Maria nienderirageria Kakena teida mwana Jesu Nada igwasoro uho Nada menya kuna tuda Makito lewa kinya Nada menya kuna tuda Makito lewa Negwone inaga Yeindera muthamaki Uria unyenda muno Nawe tundere osa Negwone inaga Yeindera muthamaki Uria unyenda muno Nawe tundere osa Eneja inetia kungai Gikoza muthamaki Uria baba wikite Maoto makugegania Igotona riri guruta Eretekereke hariwe Ondora tekirika Indo ciothe ndigugana Niguo ndinaga Indera muthamaki Uria unyenda muno Nawe tu ndiri osa muthiro okire Niwaithire muoyo Ukiutua matirari Nigetha ngũgocithagie Ngĩkũgocaga rũcinĩ Ngakwĩra kwĩmerao Ona riũa rĩgĩthũa Ona tukũ gatagatĩ Ũyũ nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu ndĩrĩ oca
Ode wondeina Egeina Muthamaki Oria onyenda muno Oye tudere osa Gaine mwega muno Gaine mwega muno Gaiwe mwega muno Gaiwe mwega Naweoke kuwaike Eotekaga maerania Egalileya Ogotokia Edesanane nawe Egai maina mothe Ogone kuwaike Weza Akwamoro Ndakonengera ngoro eno aigoga na itheru nanawendie njetereire agorome kangai oiye ndire ndona unigite kano gĩokĩrie ĩonyeka ĩtondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyoka njohera ahũngariganĩrwo ĩkĩrirĩria gũgũthũkia anane nawe Ngai mahinda mothe koguo nĩguo niĩ njũĩ wĩira wakwa mũrũmu ndakunengera ngoro ĩno Nĩrĩrĩrie njetereire atũrũme nĩ wega Mwathani Nĩigathira njerũ nĩigũrũrĩerũ nĩarĩrĩrio nĩ Ngai tondire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩkũrũka ta mũhiki ageithĩirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene nĩ maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ makinyanĩra ndonire Jerusalemu ĩgĩkũrũka ta mũhiki ageithĩirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene tha iria ciakagwo gũkũ thĩ tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ yaku ndonire Jerusalemu ĩgĩkũrũka ta mũhiki ageithĩirio mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene mwega kũrĩa amwe na arĩa angĩ monaga ĩ mũũru na arĩa angĩ monaga
mathina tukoimari tuinuke matu-ini kwa Baba Twakinya kugwake ukire mathina onawe kwa wake utire nditũũro nayo nditũũro muoyo ndakianĩrĩra ĩrio mũrũ wa ithe witũ ũmĩrĩrio torie ndũkae muoyo atoria ĩyo kĩndũ wateire mũndũ wa ũhonokio kĩndũ ũtarĩho na kĩndũ ĩrũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa mbĩrwo njikarage nawe mathĩna inĩ mothe nĩguo ũhotane Oi Mwathani nĩ njũĩ ndũkaniga na kuona rĩriri wa igũrũ rĩũine o harĩa ngĩnyona ũngĩona ũru nĩndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Usaitani daso akunyendia rĩngĩ oiba manea kaĩmbĩ ĩgĩa na moko merĩ wendo-inĩ wake Mwathani nĩ njũĩ ndũkandigana nĩngwenda kuona ũriri wa igũrũ Oithe o harĩa thũhĩta ngĩnyona ũngĩona ũru no ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Shaitani dacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ ahurũkie wendo-inĩ O mũndũ nĩ wega twĩtware mbere ya Ngai nĩgetha tũcokerie Ngai ũcio ngatho tũmũkumie na tũmwambararie tondũ maandĩko moigaga atĩ Ngai aiganagĩra ũgooci-inĩ wa andũ ake na hĩndĩ ĩrĩa andũ magoca ũrĩa Mwathani ekaga nĩ kũharũrũka nĩ wega wa Mwathani ũharũrũkaga ũgaikara thĩinĩ wa andũ na oro hĩndĩ ĩno tũraigua kwĩna wega wa Mwathani nĩ wega wĩre Mwathani aharĩrie ngoro yaku na meciria maku na nĩgetha thagathage ngoro ĩno nĩgetha kĩgĩe gĩikaro kĩega gĩa kũigua ũhoro mwega wa Mwathani nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ akwenda tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ matatũ wa mbere nĩ kũhoya wa kerĩ nĩ kũgoca Mwathani na wa gatatũ nĩ wa kũigua kiugo gĩake na hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia arũgama nĩgetha arie kiugo kĩa Ngai ũcio no ũkoragwo na mũgambo wa mũthia ũguo ngwenda kwĩra Mwathani etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha ta ũrĩa ũtũũraga Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũkumia mũno na gũkwambararia nĩ tondũ wa wega na tha ciaku Mũrungu wa Isiraeli thengio nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe na nĩgetha Mwathani tũkũgoce na tũkũinĩre na tũkwambararie na tondũ ũguo nĩguo Mwathani twarĩkia gwĩka rĩu nĩ tũgũikara thĩ na tũkire ki nĩgetha tweterere nĩgetha Mwathani ũtwarĩrie na mũgambo wa mũhunjia twahoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũharĩria ngoro citũ Mwathani harĩria maroho maitũ tũma ngoro citũ Mwathani ciororoe ta nyama na nĩgetha kiugo gĩaku kĩega Mwathani kĩone gwa kũhurũka thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
nĩ tũkwenda Mwathani gũgũthaitha na gũkũhoya mũno nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũhingũra matũ maitũ mana thĩinĩ, na nĩgetha Mwathani tũhote kũigua ũrĩa Mwathani mũgambo waku ũtariĩ, na nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũũrĩria ithuĩ ciana ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Tũkwenda kũhaka ndungata yaku ihaka rĩa maguta marĩa maumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki wa Ngai, nĩgetha Mwathani ndungata yaku agĩũka gũtũrehera kiugo gĩaku Mwathani wĩtĩkĩre kũmũharĩria, ĩtĩkĩra gwĩkĩra ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa ngoro yake, na nĩgetha Mwathani atũkinyĩrie uge kuma kũrĩ we. Ithuĩ Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho na nĩ tũgũgũtĩĩa mũno. Kĩamũkĩre ngumo na rogoco ona gĩtĩo Mwathani wa muoyo. Thank you nĩ twakena, thank you nĩ twagũkumia, thank you nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai na roho na Jesũ arĩwe Mwathani witũ. Amen and amen. Nĩngwenda tũcokanĩrĩrie mahe maitũ na nĩgetha tũnyite ndungata ya Ngai Joshua Kamau Willy, na nĩgetha atũrehere kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kindly shout hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Karibu sana mtu wa Mungu. Amen, amen, amen. Nĩngũmũgeithia mĩaraho ya ũmũthĩ kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ akumio. Mũrĩ na thayũ. Mwaka no mwerũ tũrĩ ũrakũra. Nĩngũkumia Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũkorwo nyũmba-inĩ yake. Twerwo tũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ kũinĩra Ngai nyĩmbo ciake cia ũgoci, kũmũririkania ũrĩa mũnene na ũrĩa tũmwendete na ũrĩa ekĩte maũndũ mega gatagatĩ-inĩ gaitũ. Wa mbere nĩ ũndũ wa gũtwenda nginya agatũhe mwana wake wa mũmwe nĩgetha atuĩke igongona rĩiganu rĩa gũtũkũra tume gwa shaitani tũrehwo ũthamaki-inĩ ũyũ mũnene ũyũ ũtagathira. Mwathani akumio. Wa kerĩ nĩ gũtũma tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Aren't you happy that you are alive today? Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩ andũ mararĩ na indo nyingĩ na Mwathani ndanetĩkĩra muone mwaka wa 2025. Ona wĩna mathĩna macio wĩnamo, Ngai nĩonete arĩ wega ũmũthĩ ukorwo ho ũkĩmũkumia. Na wa gatatũ rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa gũikara tũtanyĩte gũcoka gwa Kristo nĩgetha agoka na atuĩke maũndũ mega. Nĩngenete nĩ gũkorwo ndĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno for the last 1 year, na nĩngũcokeria Mwathani ngatho mũno, na nĩnjũĩ nĩakoretwo akĩhe wĩra wa kũmũrutĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ akoretwo idle the last 1 year. Nĩ ũhoro wa ma. And we have had some tremendous growth. Kanitha nĩ ũkũrĩte. Sunday school nĩkenete mũno nĩ gũkorwo ĩna mwarimũ mũthuri mũkũrũ. Sunday school mko tayari? Mko tayari? Nitawabakishia dakika yenu moja kabla tuanze kuhubiri. Na nĩnjũĩ atumia no magĩkenete nĩ gũkĩongererwo na family youth otaguo, na nĩtũgũkumia Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya witũ wa mbere wa kanitha witũ wa JPC gũkorwo tũgĩthiĩ live kũrĩa mĩtambo-inĩ ya YouTube na Facebook. Na o ũrĩa tũigire mũthenya wa Sunday nĩ atĩ korwo Mwathani Jesũ arahunjia ũmũthĩ thĩ ĩno kũrĩa raia ĩrĩ, tondũ Jesũ nĩendete andũ me mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩtagwo live. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo tiga tarwo angĩretha angĩrĩ gũkũ kwa media, angĩrĩ Instagram, angĩrĩ Facebook, angĩrĩ WhatsApp, ona angĩrĩ YouTube, kũu nĩkuo angĩrambia gũtega andũ nĩgetha amatue ategi andũ matige gũtuĩka ategi a ciũngũyũ. Ĩti ũhoro wa ma. Koguo nĩtũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma ona ithuĩ tũhote gũkorwo tũkinyũkĩtie ikinya rĩu. Nĩngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa bishop witũ gũkorwo ekuo na kũhe rũtha mũthenya wa ũmũthĩ kũgeithia kanitha. Na mũthee wĩharĩrie nĩngũkũhe ndagĩka 2 nĩgetha wĩtĩre andũ igongona rĩaku rĩa kĩamũro, tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa the next big thing in town and in this church. Mũtikĩmũhũrĩre kamakobi kamwe. Andũ kũheo mũthĩnjĩri Ngai ti ũhoro wa itherũ. Nĩ kũrĩ andũ mageragia mũno ũrĩa mangĩgĩa na mũndũ mwĩhokeku wa kũmatungatĩra, wa kũmera ũrĩa Ngai arenda, ona wa gũtwara mathĩna mao harĩ Ngai. No gũkaga mũndũ ũngĩhokeka atũrie ũhoro ũcio wĩ mũtheru gatagatĩ-inĩ kao. Ndika nĩ mũĩ ũguo. Nĩ kũrĩ matũra gũtarĩ kwagĩa mũndũ ũngĩtwo pastor. Andũ arĩa me kũu nĩ gũthiĩ mathiaga kuo. Ndikwenda kũgweta matũra macio to twĩ live, no tondũ tũrĩ andũ a statistics twĩnamo. Kwĩ matũra matungatagĩrwo nĩ andũ a kuma kũndũ kũngĩ, tondũ kũu kwao gũtirĩ kuoneka. Ngai ndarĩ etĩkĩria kũgĩe mũndũ
ũngĩhota kwamũrwo areharehwo aitĩrĩrio maguta nigetha ahote gũtungatagira andũ. Imagine nĩ kũrĩ matũra ta macio na rĩmwe rĩ Kiambu. You can't believe it. No ithuĩ nĩ tũhetwo mũtungatĩri rĩu arorete mĩaka 90 na kuna na bado Ngai no amũhete hinya na meciria soba nigetha ahote gũka na gwĩtwĩra ũrĩa Mwathani arenda. Ndaheo kĩhunjio kĩa dakika 20. Mzee uko tayari? Ukaribie hapa ualike watu. Igongona-inĩ rĩaku rĩa kwamũrwo nigetha ũtuĩke archbishop. Akĩrĩkia Sunday school ndĩrona me tayari na ndĩmahe ndagĩka 2 ndigwo na ndagĩka 15 na icio nĩ kũigana tũrathimwo twĩ hamwe. Urenda atĩa? Ha. Ai. Mtieni nguvu mpaka afike hapa. Tunashangilia Bwana. Asante. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai amũrathime inyuothe. Mwanake ũyũ wakwa rĩ na nĩ ngũkĩarĩtie ndũĩ rĩu ndaria kiugo ndũĩ Mwathani arogocwo tondũ nĩ ngũmũhete kiugo rĩ rekei ndĩmwĩre ũguo oiga. Inyuĩ andũ aya menyai twĩna igongona gĩikaro gĩkĩ na nĩ wega o mũndũ eharĩrĩrie gũka rĩ nĩgetha rĩrĩ ithuothe rĩ tũgakena tũkene mũthenya ũcio tũrĩ hamwe ithuothe. Nĩ ndamwĩtĩra ona akorwo mũrĩ gũkũ rĩ rekei gũtuĩke atĩ ndamwĩtĩra biũ tondũ nĩguo kwagĩrĩire nĩguo ngoro yakwa ĩikarĩte na nĩ ĩrahoya mũno gĩkeno kĩu gĩgakinyanĩra na Ngai agocwo nĩ arĩa matamũĩ. Mwathani arogocwo na tũgĩe mwĩtĩkĩre tũgĩe na maciaro kanitha-inĩ ũyũ nĩ ũndũ mũndũ nĩ abarage wĩra wake. Mwathani arogocwo rekei tũbare mawĩra maitũ nĩgetha tũteithanagie rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ. Nĩ tũgũthiĩ nĩ tũgũkinya Jerusalemu atirĩ na nganja. Nĩ njĩtĩkĩtie ũguo Mwathani nĩ egũtũteithia. Ngai amũrathime. Igongona rĩrĩa mweri cigana? Igongona rĩrĩa mweri cigana? Nĩ rĩa mweri 16 mweri wa 2. Mweri ũyũ tũrathiĩ. Mweri ũyũ tũrorete. Na nĩ kiumia gĩa kaigana rĩu. Nĩ gĩa kaigana? Gĩa kana. Ane, nĩ gũtirire? Nĩ gũkĩire? Asante sana. February 16th, 2025. Sunday school. Karibuni na muharakishe kidogo. Always on my side. He's always on my side. I have very big God. Praise God. Praise God again. My name is Stephen Kanye and I am from Sunday School of JPC and we have a presentation.
Thank you, andũ a studio. Githĩ mũtikenaga nĩ ciana icio? Mũno. Makobi. Na mangĩ. Ma mwarimũ. Thank you. Kanitha wa JPC wĩna mĩaka 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie. Kanitha ũyũ wambĩrĩirie nĩgetha andũ aingĩ moime nduma-inĩ nĩ kanitha wa kĩinjilisti moke nĩgetha matuo arutwo a Mwathani Jesu. Matonye thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha marerwo na kiugo kĩa Ngai hamwe na arĩa megũciarĩrwo gũkũ marutĩrwo magongona mega nĩgetha magimare matuĩke atũmwo. Nao atũmwo acio mambĩrĩrie kũruta mawĩra mega ma ũthĩnjĩri na ma kũgucĩrĩria andũ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire kanitha ũyũ wambĩrĩrio nĩgetha kũrutagwo magongona matheru, andũ maikarage mena ũtheru nĩgetha makahota kuona Ngai. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa I believe Matthew 16 atĩ mũndũ mũtheru thĩinĩ wa mũthithũ wa ngoro yake rũrĩmĩ rwake nĩ rwaragia maũndũ mega ma ũthingu. Ũcio nĩguo mwĩto ũrĩa Mwathani atwĩtĩire thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa JPC. Mũthenya wa kiumia na kĩu kĩngĩ ciumia ithatũ thiru kuma twambĩrĩria mwaka nĩ tũkoretwo tũkĩhunjĩrio thimu igĩrĩ, na thimu ĩmwe ĩrĩa twahunjagĩrio nĩ Bishop mũthenya wa mbere ũrĩa arĩ we Archbishop mũtarajiwa atũhunjagĩria ũhoro wa rũrĩmĩ na agĩtũhe ũhoro mũritũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 3 agĩtwĩra mũndũ wothe ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake atĩ mũndũ ũcio ndahĩngagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwake. Biblia ya Gĩthũngũ ĩrauga he is a perfect man. Okorwo we ndũrumanaga, ndũhenanagia, ndũrĩ meciria mathũku matonyaga nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ, we ndũngĩhota gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake na njĩra ya wara na kũmũgucĩrĩria na ciugo, we ndũngĩhota kuogoga mũndũ, ndũngĩhota kũhenia mũndũ njĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ciugo ciaku ũhotete kũirĩithia, we wĩ mũndũ mũkinyanĩru kũna. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twahunjĩirio ũhoro wa ibuku rĩa kanitha marĩa mũgwanja marĩa Mwathani Jesu aririe na ũndũ wa kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Johana, na tũgĩthomerwo ũhoro wa kanitha wa Aefeso. Nĩ ndaiguire kĩeha mũno tũkĩrwo atĩ kanitha ũcio nĩ waroretwo mũno nĩ atungatĩri arĩa othe me thĩinĩ wa Biblia, kwambĩrĩria Paulo, tũgathiĩ Timotheo, mabishofu marĩa mothe mamũrĩtwo nginya Johana ũcio wandĩkire ibuku rĩu arigĩrĩirie kanitha-inĩ ũcio bishofu. No maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, nĩ matigĩte wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio mũno na ciugo icio, na ona Sunday no twahunjagĩrio mũno tũkerwo atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgeria mũno kũmenyerera nĩmĩ citũ nĩgetha cikare ci theru. Niĩ ngwenda twake o igũrũ rĩa mũthingi o ũcio, na ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio chapter number 2 tũthiĩ kanitha-inĩ ũcio ũngĩ wa kerĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio chapter number 2 kamũhari-inĩ ga 8 ga 9 ga 10 ga 11 tũrĩkĩrĩrie hau. Revelation chapter number 2 na nĩho tũkwambĩrĩria ndagĩka ciakwa 15 nĩ ciambĩrĩria rĩu. Na nĩ ngũthoma. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre ũmwĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku. Mwathani akumio. Ngai nĩ amenyaga andũ makĩnyamara. Onawe nĩ aramenya mĩnyamaro yaku. Maũndũ marĩa maragũthĩnia Ngai ndarigĩtwo. Nĩoĩ kũnyamara gwitũ. Nĩ njũĩ ũthĩni waku, hakandĩkwo in brackets, no wĩ gĩtonga. Mwathani akumio. Tũthĩnĩte indo, no ũtonga ũrĩa wana thĩinĩ, Ngai nĩ aramenya twĩ gĩtonga kũna, tondũ twĩna igai kwa Jesu. Ona ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, na nĩ andũ a thunagogi ya Shaitani. Verse 10. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo, tondũ thutha wa kũnyamario bado no tũgũthĩnio. Nĩ atĩrĩrĩ,
Mũcukani akiria kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. Nowe ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩ ũhoro wĩna ihoru, no nĩ ũkũngenia nĩ tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩaguo gĩgakorwo kĩrĩ ũhotani mũnene. Bwana Yesu na asifiwe. Ngai nangĩtĩkĩra tũgerio na magerio marĩa tũtangĩhota gwĩtiria. Na thutha wa mathĩna maya mothe, ona ruo, ona kũnyamario, thutha wa moritũ maya mothe, ona gũikio korokoro-inĩ na maũndũ macio mothe gũkorwo me maritũ, Mwathani nĩ atwĩra atĩ nĩ agatũhe thũmbĩ ya muoyo twaikara tũrĩ ehokeku. Bwana asifiwe. Matukũ-inĩ maya tũrĩ, kanitha ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa thĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maratũritũhĩra mũno ta Kristiano. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ũranyarira kanitha kana akristiano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩna wa kĩndũ kĩretwo mbeca. Andũ aingĩ kuma mũrimũ wa COVID woka, kana njuga warehwo tondũ warĩ wa kũrehwo, nĩ manyarirĩkĩte mũno tondũ biacara nyingĩ nĩ ciahingirwo na nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno ma mũikarĩre. Koguo andũ magakorwo manyihĩnyĩrĩirio nĩ mũikarĩre, financial resources citũ igakorwo inyihĩte mũno, ũũ atĩ nginya andũ aingĩ nĩ marararĩra maũndũ mataiguĩkĩte mĩaka-inĩ ya the year 2000 gũcoka na gũkũ thutha. Andũ aingĩ magakorwo na matirĩ gwa kũroka. Ciana citũ ikarĩkia macukuru na igakorwo atĩ ona marĩkia maroka o maũndũ-inĩ maitũ marĩa ma ndũire, kũrĩithia ng'ombe, kũhũra biacara ici ndogo ndogo tũhũraga, cia kwendia nguo, biacara-inĩ citũ cia mĩako, garaji-inĩ citũ, tũtuka-inĩ tũnini gũka kwendia, nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ makoretwo me maritũ. History ya kanitha yatwĩra atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa ũrandĩkĩrwo wa Simurina nĩ wagerete kĩmera o ta gĩkĩ tũragerera, kana Mwathani nĩ ameragĩra, nĩ njũĩ ũrĩa mũnyarirĩkĩte. No ũndũ ũrĩa ũkũngenia nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa angĩ makĩgerio matukũ 40, kanitha wa Simurina, Ngai nĩoĩ nĩ marĩ hinya onokorwo ti mũingĩ na ndangĩtĩkĩra magerio matukũ 40. Oigire mekũgerio matukũ maigana? Siku ngapi Baba Ezra? Siku ngapi? Thikũ cigana? Mũngĩrauga o 10 tu. Nĩ ũrona kĩũndũ kĩu ũragerera kĩhana ndũngĩhota gũtarĩria kĩa moritũ, especially ma mbeca. Mwathani nĩ agĩtarĩire matukũ. Ndũngĩtũra ũgeragĩra gacĩra kau ka nduma mirere, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai akũringĩre kĩama kĩa magegania na nĩ ũgwĩkora wĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ. It is only for a set time, and the Bible says it's only for 10 days. Ngai nĩ ekũgarũra kĩmera. Mwathani akumio. Ndũgũkua wĩ mũthĩni, ndũgũkua ũtahotaga kũhũthĩra Ngai mbeca nyingĩ. Nĩ no kokwe mũndũ tarĩ wahũthĩra Ngai 1000 hĩndĩ ya mũhothia koiga Ngai nĩ ndakũheo ona 2 kana 5,000. Kwĩ mũndũ tarĩ woka na noti acinyitĩte ũguo atĩ nĩ cia mũhothi. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, no gwa kahinda kanini, no matukũ 10 na magerio macio nĩ megũcoka na thu. Ũria mũndũ ũtarahetwo mwana atĩ thutha wa kahinda kaigana ona Ngai nĩ arokire na aratũma nyũmba ĩyo ĩgĩe na mũkũngũiyo thutha wa matukũ o 10 tu. Matukũ macio nĩ magere. Mwathani akumio. Thĩna ũrĩa ũngĩ twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri witũ, ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa metagwo intercessors na andũ arĩa a wĩtĩkio na ona mũndũ ũranyamara, twĩna mathĩna maretwo ma relationships. Mĩciĩ mĩingĩ ya Kristiano ĩrĩa ĩtamomokete ĩihũrĩte ngũĩ, nĩgetha Saitani ahake andũ gĩko, nĩgetha matuĩke andũ aconoku, matikahotage kũgĩa na ũmĩrĩru makĩrũgama mbere-inĩ ya Ngai. Augĩte atĩrĩrĩ, gũkahonoka Wamũrũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa mũthee? Wamũrũ nĩ kuuga atĩa? Kana tũngĩoria Reverend? Reverend Wamũrũ nĩ kuuga atĩa? Ũrĩa wakũrigĩrĩria na ha?
ati nigukona tutakonire kana niko kari gakuhi muno haria muguyo waikirio gatiakinyeri. Riu ni ria itanya ria shaitani gutikanagie mu Kristiano ugakorwo atigarite matuko ma muthia ungihota kurugama na utheru ahote kwira andu atiriri kihonoko ni gituraga na micii ni ituraga. Iyo niyo yari intention. Na nĩ ngwenda kwarĩria andũ aingĩ ndĩmere mũngĩhũgũra ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rĩu kũihũrĩte single mothers, kũihũrĩte single fathers na kũrĩa barabara. Andũ me so desperate atĩ wona gwake handũ mũndũ matinde na mũtumia wake nyũmba makĩaria. Kaba mũthurie nyogore na kau ũguo nĩkĩo ũrakora ngari cihũrĩte kamakis. Tondũ arũme acio matirahota kwaria na atumia ao. Wendo wake ambĩrĩria nĩ wathirire. Matirĩ story cia kũrĩa. Tondũ wendo wahatirwo na kĩhato na ũrĩa watigarĩte ũkĩhurwo na mobu. Mĩciĩ ĩkĩinainio nginya ĩkĩinamanio. Gũtirĩ kĩndũ gĩtigaru. Na akorwo nĩ ndĩrahenania oya karamu wambie gwĩka statistics. Wambĩrĩrie itũũra-inĩ harĩa ũikaraga, the immediate neighbors, ũke kanitha-inĩ, ũthiĩ thoko-inĩ harĩa ũtindaga, na ũrore ona nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ othe mainainio kwage mũndũ ũngĩgĩa thayũ. Tondũ kĩhiko kĩainaina ona meciria ona ngoro ithuothe tũtonyete rwĩmbo-inĩ rũrĩa rũrĩa tarora wone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na kĩ no kĩ mareka no gũtũgũga tondũ ngoro nĩ ihũtire nĩ kwaga handũ cingĩona kĩhurũko handũ hena maĩ mahehu mena thayũ harĩa andũ mangĩrwo haha nĩho hega hurũkai. Mwathani akumio. Macio nĩ mathĩna mararĩa mĩciĩ relationship nyingĩ thĩinĩ wa family. Nginya kanitha ũgakorwo nĩ wainaina kana nĩ wagaga. Na to ũyũ witũ wĩ wika nĩ hakuhĩ makanitha me mothe. Na nĩguo warĩ mũbango wa shaitani. Shaitani nĩ athĩnĩtie andũ aingĩ mũno. Kinya andũ arĩa mandĩkĩtwo ũgakora the employer employee relationships are so bad. Nĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ tũraigua mũirĩtu akĩrwo nĩgetha tũkwandĩke no nginya wambe mũkome na ng'ania na hau. Ĩtiwega kwaragia maũndũ macio. Mwĩrĩithiei wĩra to ũcio. Na akorwo hau niho gũtongera wachana na hiyo kazi. Ukatuhure kibarua guku barabara. Ngai no egũgũteithia na egũtemera ũteithio handũ hangĩ. Mwathani arokumio. Thĩinĩ wa thirikari ona ĩrĩa twĩnayo gũtirĩ thayũ ũroneka. The relationships are so bad. President na deputy president andũ mena mũcara mũnene matingĩhota kũiguanĩra ũrĩa mekũgayana magoti marĩa maratũrenga. Tondũ mũndũ wothe arenda kũrigia enamo. Mũndũ wothe araigua ũyũ ũngĩ nĩwe ũragiria thiĩ na hau mbere. Ona thĩinĩ wa kanitha noguo relationship ihana. Mũndũ arona korongania no eherenie no ngoro ndĩ hau arĩ. Korongania no atige kũhunjia niĩ no ahote kũhunjia. Korongania no atige gũkainithia niĩ no ahote kũinithia. Nĩgetha ũkũra kũrĩ ũgĩe na ngumo ĩyo ĩngĩ. Tondũ tũingĩrĩte mũtego-inĩ ũretwo wa entertainment. Everybody wants to outshine the other one. Na kuma kĩambĩrĩria ũguo tiguo Ngai ombĩte maũndũ. Tuombĩtwo o mũndũ ekĩga kia mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũkorwo wĩ mũgima. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ kũgũrũ we wĩ kara. Ũcio ũngĩ nĩ guoko, ũcio ũngĩ nĩ ũthiũ, ũcio ũngĩ nĩ kanua, ũcio ũngĩ nĩ gũtũ. Nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũkorwo wĩ kĩ? Wĩ mũgima. No rĩu mũciĩ wa inainarĩ na nĩguo kĩambĩrĩria kana nĩguo mũthingi wa gwaka bũrũri na gwaka kanitha rĩ. Ndeto icio ningĩ ikarehwo kanitha-inĩ rĩ. Nĩ ũrona maũndũ macio ma kwa outshine mũndũ ũrĩa ũngĩ ta megwaka kĩndũ kĩega. Kũgũrũ kũngĩambia gũcindana na guoko rĩ. Mũrona ta tũgũthiĩ nakũ. Kũgũrũ koiga tũgũthiĩ na gũkũ ngigwe kehũgũra na gũkũ. Githĩ mwĩrĩ wothe ndũgũkĩgwa irima. Mwathani arotũteithia. Thĩna wa gatatũ ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa kanitha including ũyũ witũ andũ nĩ matũmĩirwo mĩrimũ, sicknesses, diseases, illnesses and severe health challenges. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ya cancer ũmũthĩ ndĩna mahaha gũtirĩ mũndũ ũtathiĩte kũrora mũndũ wao kana wa itũũra kana wa kanitha wĩna mũrimũ wa cancer. Ni ukweli ama si ukweli? Tondũ we have very severe health challenges. Macio nĩ mathĩna marĩa tũtũmĩirwo nĩgetha magĩtũiga busy nake shaitani akorwo e busy mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha ciana iria tũtigire mũciĩ twarũa shaitani akaitaha. Andũ arĩa tũngĩthire kũrora shaitani akamataha. Kũrĩa tũngĩthire kũhunjia injiri nĩgetha andũ aingĩ marutwo gwa shaitani nake agakorwo nĩ amatuire busy no marebe marahũra. Tũgĩcoka kũndũ kũu tũgakora atĩrĩrĩ andũ acio matonyereire mũtondo-inĩ mũriku wa mathĩna wa mabata ona gũtirĩ mũndũ mũtigaru
ũngĩhota kũgucia na ihenya tondũ andũ othe maroria atĩrĩrĩ, akorwo Ngai ũyũ nĩ wa marĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte atũrehere mathĩna maingĩ ũũ? Akorwo Ngai ũyũ nĩ wa marĩ, nĩkĩ kĩratũmire ona ng'ania na ararĩ mũtungati wa Ngai onake oragwo nĩ mũrimũ ta wa kansa? Mwathani arotũiguĩra tha. Kanitha ũrĩa twathoma ũhoro waguo wa Simurina, mũraika ũcio erirwo ũhoro ũhana ũũ. Ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka agĩtũũra muoyo. Nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku, nĩ njũĩ ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga. Ona ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Ndũkahe gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnie namo. Nĩ atĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe nginya korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Ũrĩa ũrĩ na gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ gũthĩnio o nginya gũkua. Mwathani akumio. Hatirĩ nafasi ĩratigio ya mũndũ kuona ha kwĩhũgũrĩra. Na niĩ ndĩrona ta kanitha ũcio ũkĩandĩkĩrwo marũa, ta ithuĩ mangĩtũrutĩra photocopy twambie gũthoma ũhoro wa kanitha ũcio nĩgetha tũhote kwĩruta naguo. Bwana asifiwe. Nĩ ithuĩ Mwathani ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nũ ũcio ũthĩnĩkĩte nginya akaga thayũ? Nũ ũcio mũciĩ wake wĩinainĩte nginya akaga kũndũ angĩgera? Nũ ũcio wĩna thoni tondũ nginya nĩ aikĩtio korokoro? Kaĩ andũ maikagio korokoro nĩ ũndũ wa maũndũ mega? Nũ ũcio wĩna mathirĩ nginya ndaramenya angĩambia kũrĩha marĩkũ angĩambĩrĩria kũrĩha mũthenya wa ũmũthĩ? Mũndũ ũthĩnĩte nginya akaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Wĩna kanitha wĩna photocopy waguo. No Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wagũkirĩrĩria nginya arĩkĩrĩrie, mũndũ ũcio ndagakua gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ũndũ wa kana ũrĩa ũthamarĩtie bũrũri no kanyamaria kanitha nĩ kĩndũ gĩtagwo wrong doctrines. Ũrutani mũhĩtanu. Andũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mendete ciama na morirũ na maũndũ ma naihenya, quick fixes. Ndathĩna ndĩrenda rũciũ njũkĩre ndĩribaribe nyumĩre mathirĩ-inĩ marĩa ndĩnamo na mathĩna marĩa ndĩnamo na ngorwo ndĩ mũhonu. Ndarwara ndĩrenda rũciũ rũcinĩ ruo rũu rũndekie. Ndirenda matukũ 10 matarĩrĩrwo. Andũ magatonya ũrutani-inĩ wa andũ arĩa magucagĩrĩria andũ na morutani mahĩtanu, including anabii a maheni. Ũhoro wa ma wa Ngai nĩ ũyũ, atĩ Ngai ndagetĩkĩra mũgerio na magerio marĩa mũtangĩhota gwĩtiria. Mwathani akumio. No ndanoiga ndũkagerio. Tutinerwo tutigaikio mwaki-inĩ ta Shadrach, Meshach na Abednego. No nĩ aratwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkĩgera kĩguũ-inĩ, nĩ ngagwakĩra a standard na ũndũ wa Roho wakwa Mũtheru, kĩguũ kĩu gĩtigagũkua. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩikio riko, nĩ ngakorwo ndĩ hamwe nawe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai. Mwathani witũ arokumio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maritũhĩire andũ, kanitha wa Mwathani mwĩyũmĩrĩriei tondũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai nĩ ekũhonokia andũ amwe nĩgetha magatuĩka aira a rũciũ atĩ Ngai witũ nĩ ahonokanagia. Twerwo atĩrĩrĩ kiugo kĩa bata kamũhari-inĩ ga 10 tũkĩrĩkĩrĩria, we ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Mwathani witũ arokumio. Ngai nĩ agatũhe thũmbĩ. Ngai nĩ agatũhe thũmbĩ, na nĩ thũmbĩ ya muoyo. Reke kuone kiugo kĩnini gĩthĩ nĩ ibuku rĩa Kolosai 1 kamũhari ga 28 na 29. Kolosai nĩ 1 kamũhari ga 28 na 29. Na nĩ ngũthoma netĩkia andũ a studio me hau, no nyambie 26 nĩgetha tũgĩe na mũthingi mwega. Ũhoro ũcio nĩ ũrĩa watũire hitho-inĩ kuma agu na agu thĩinĩ wa njiaro ciothe. No rĩu-rĩ, nĩ ũguũrĩirio andũ ake amũre, o ũrĩa Ngai onire arĩ wega amamenyithie ũrĩa ũhoro ũcio wa hitho ũingĩhĩrĩirio riri kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ nĩ ithuĩ. Naguo nĩ atĩrĩ, atĩ Kristo nĩwe tũhunjagia ũhoro wake wa mbere, tũgĩtaraga mũndũ o wothe. Wa kerĩ, tũkĩrutaga mũndũ o wothe. Wa gatatũ, twĩna ũũgĩ wothe nĩgetha tũkarũgamia mũndũ o wothe
agĩrĩire kũna thĩinĩ wa Kristo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtũmaga tũke mũthenya wa Sunday tũtinde tũkĩririkanania rĩ, tũkaga haha nĩgetha wa mbere mũndũ wothe wĩ nyũmba-inĩ ĩno akorwo mũndũ mũtarĩku. Wa kerĩ akorwo mũndũ mũrutĩku. Na wa gatatũ tũgwatanie ũgĩ, na nĩ ũgĩ o wothe, nĩgetha mũndũ ndagakorwo aritĩte ũhoro-inĩ ona ũrĩkũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Kristo agoka tũkahota kũrũgama ta andũ agima mbere-inĩ yake. Mwathani akumio. Na wĩra ũcio nĩguo Paulo etĩirwo, na nĩguo arutaga, na onawe nĩguo wĩtĩirwo ta mũtũmwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ akumio. Ũguo no mũhaka twĩmenyerie na twĩrute na tũgĩe na ũgĩ wothe, nĩguo tũhote gũtaraga andũ othe na tũhote kũrutanaga maũndũ-inĩ mo. Mwathani agocwo. Maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio, maũndũ-inĩ ma Roho Mũtheru, maũndũ-inĩ ma gweterera Ngai, ona maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre wa gũkũ thĩ. Ũguo nĩ wega tũkaragia, toguo tũraria tũkoiga atĩrĩrĩ, na nĩ tũthĩnire mũno. No to tũkinyie hau, nĩ tũrania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote kumĩra thĩinĩ wa mathĩna marĩkũ? Macio twĩnamo ma mbeca. Ũgĩ ũcio no nginya tũgĩe naguo wa kũrania atĩrĩrĩ, tondũ tekinoronjĩ nĩ yoka ũũ rĩ, na ciana citũ no irathoma ikiumaga makollege na universities na high school rĩ, nĩ atĩa mangĩhota gwĩka nĩgetha maikare wega makĩonaga ũteithio wao mũthenya, tondũ rĩu tũtiĩ moya tũmainũkie icagi-inĩ kũrĩa twarĩ mathiĩ makarĩme na macembe. Mũtikuona ũhoro ũcio nĩ mwega? No nginya tũranie, tondũ mĩciĩ ya inaina ũũ rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha mĩciĩ ihote kũhona. Tondũ anake maritũhĩrwo nĩ maũndũ ũũ rĩ, tũgwĩka atĩa tũhote kũgĩa na mĩciĩ mĩerũ. Mwathani akumio. Nĩ agenda ndĩrageria gũset ya kanitha, nĩgetha twĩrane atĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩcugurikĩra rĩu kuma haha, nĩ tũhote gũkinya kũrĩa andũ marĩ, kũrĩa mathĩna marĩ. Ĩkorwo thimu itũ ya kũrania atĩrĩrĩ, what do we do so that we can become more competitive in the market? What are we going to do so that our relationships can be able to improve? What can we be able to do so that our health challenges can be minimized? Mwathani arogocwo. What can we be able to do as preachers and as a congregation nĩgetha andũ aitũ aingĩ matige kũingĩra into erroneous teachings? Na nĩ mũronire andũ magĩkua cakahora, including kanitha ũrĩkũ? Githĩ ti ũhoro wa ma? Rĩu no nginya tũranie maũndũ macio me mothe. Nĩ brother Isaac ndĩracetera agenda ndikoni witũ, nĩgetha akĩbanga kĩhunjio kĩa mwaka ũyũ amenye kĩhunjio kĩrĩa egũkorwo agĩtũbangĩra. Niĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio ngĩaria, tondũ topic ĩyo yuma nene mũno na ndagĩka ciakwa nĩ ciathira. Ngwenda twarie tu o ũhoro wa thũmbĩ icio Mwathani oiga atĩ nĩ atũigĩire. Thũmbĩ icio Mwathani oiga atĩ nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Niĩ ngwenda twarie ũhoro wa thũmbĩ peke yake, maũndũ macio mangĩ tũmaige archives nĩgetha tũhote kũmaruta one after the other. Nĩ bũrũri rĩkĩrĩkĩria rĩario ũhoro wa thũmbĩ ya muoyo. Tuge thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ kũrĩ thũmbĩ nyingĩ iria cigĩirwo andũ arĩa atheru. Mũndũ ũrĩa wa gũtorania mathĩna marĩa twĩnamo, mũndũ ũrĩa wa kũgerio ihinda rĩrĩ na atuĩke mũhotani, nĩ aigĩirwo thũmbĩ, na twerwo nĩ thũmbĩ ya muoyo. Twerwo nĩ thũmbĩ ya kĩ? Ya muoyo. No thĩinĩ wa maandĩko Mũkristiano o wothe nĩ aigĩirwo thũmbĩ ĩmwetereire. Thũmbĩ nĩ kĩ? Thũmbĩ nĩ ũgemu ũgakorwo wĩ wa mwanya. Thutha wa kũheo muoyo, thutha wa kũheo kĩrĩa twĩrĩirwo, matunda ma mũtĩ wa muoyo na kũnyua maĩ ma rũĩ rwa muoyo, tũcoke tuongererwo ũgemu ũngĩ ũrĩa ũtagakorwo ũhanaine. Thũmbĩ yakwa ndĩgakorwo ĩhana yaku. Mwathani akumio. Ũhoro ũcio nĩngũthoma na ihenya mũno na ndagĩka igĩrĩ. Thũmbĩ ya mbere ĩrĩa twĩrĩirwo thĩinĩ wa Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 9 kamuhari ga 24 na verse 25. Na studio korwo nĩ mwĩkĩrĩte ngũthoma message yanyu 1 Corinthians 9 24 to 25. 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to verse number 25. Mweho. Haroiga atĩrĩrĩ 1 Corinthians 9 24 to 25. Nĩ makomire. Mweho. Mko. Hara tũgũthoma na gĩthũngũ. Do you not know that the runners in a stadium or race, but there is only one who receives the prize? Run in such a way that you may win. Verse 25. Verse 25, studio. Now, everyone who competes exercises self-control in everything. However,
They do it to receive a perishable crown. But we, an imperishable one. Mundu wothe ũgũteng'era thĩinĩ wa stadium akina Kipchoge mateng'eraga nigetha mundu ũrĩa ũrĩrĩkĩrĩria arĩheo thũmbĩ. Twerwo atĩrĩrĩ, merutanagĩria makeima maũndũ maingĩ nigetha maheo thũmbĩ. No thũmbĩ ĩyo rĩ nĩ ĩcokaga ĩkahoha na ĩkabutha na ĩkoma. But we, no ithuĩ, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo gĩa kwĩima, gĩa kwĩhata, gĩa kwĩhinyĩrĩria, gĩa kũregana na maruga marĩa mataiguaine na Ngai, gĩa gũka mwĩtano-inĩ wa Jesu Kristo wa gũthambio na thakame, tukaheo thũmbĩ ĩrĩa ĩtakabutha na yaku ĩho. Sema amen. Na yaku ĩho Njoroge. Sema amen. Thũmbĩ ĩyo ĩngĩ ya kerĩ nĩyo twathoma ibuku rĩa Revelation chapter 2 verse 10 na ibuku rĩa Jakubu 1, James 1, ako hapo, verse number 12. James chapter 1 verse number 12. Itagwo the crown of life, thũmbĩ ya muoyo. To kugaga thondeka yakwa wega ukamenyaga nĩ thũmbĩ irĩkũ. Nĩ thũmbĩ ithano. Thũmbĩ ya kerĩ ĩyo harĩa. James chapter 1 verse number 12. James chapter 1 verse number 12. Thome na Gikuyu. Kamwagire? Nisome kwa Kikuyu. Gukenari nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio. Nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire andũ arĩa mamwenda. No gatagatĩ-inĩ gaitũ wendete Jesu na ngoro yake yothe na meciria make mothe, kwĩna thũmbĩ yaku wĩigĩirwo matu-inĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Thũmbĩ ĩyo ĩngĩ nĩ thũmbĩ ya ũthingu. Mũndũ ũtũũragia ũthingu. No ũthingu nĩ kwĩhoka Kristo na thakame ĩrĩa aitire mũtharaba-inĩ. Atĩ wĩra ũcio arutire nĩ mũrĩku na nĩ mũiganu wa gũtũũra ũtũhonokagia. Tũrekagĩrwo mehia na nĩ tũgatonya muoyo-inĩ. Timotheo wa kerĩ, 2 Timothy chapter number 4, studio. 2 Timothy chapter number 4 verse number 8. Gwĩtungumania gwitũ ti gwa tũhũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ tũigĩirwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ tũigĩirwo. 2 Timothy chapter number 4. Are you there? You are not there? Verse number 8. Nĩ ngũthoma na Gĩkũyũ. Haroiga atĩrĩrĩ. Gwata rĩu, ũyũ nĩ mũndũ ũrandĩka marũa akiuga ũhoro, mũthuri mũkũrũ, na nĩ Timotheo aramwandĩkĩra akĩmwĩraga nĩ njũĩ rĩu nĩ ngũng'eũo, no nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ gwata rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe wĩhokete Kristo nĩ wĩigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio. Tathikĩrĩria haha wega ngĩthoma na Gĩkũyũ. Na to niĩ nyiki, no ningĩ akahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Mena kĩ? Mena thũmbĩ nĩ tũigĩirwo. Thũmbĩ ĩyo ĩngĩ nĩ thũmbĩ ya andũ arĩa mategagĩra Mwathani mĩoyo, magatwara nyambo ciao na nyabu ciao nigetha itege andũ aingĩ handũ ha gũtega ciũngũyũ magatuĩka arũmĩrĩri a Kristo. Mũndũ wothe mũinjilisti, mũndũ wonaga mũndũ akambia kũmwĩra ũrĩa Jesu e mwega, mũndũ wonaga mũndũ akambia kũmũgucĩrĩria, ũka kanitha-inĩ witũ ũkawĩigue ũrĩa Mwathani e mwega, tiga mehia, enda Jesu. Athesalonike wa kerĩ, 2 Thessalonians niho tũrĩ, chapter number 2, 1 Thessalonians, pardon me, 1 Thessalonians chapter number 2. Mũndũ ũcio wendete gũtinda akĩgucĩrĩria andũ nyũmba-inĩ ya Ngai, it is not in vain. Mũndũ ũtendaga andũ makahĩa, mũndũ ũtindaga agĩthara mĩoyo nĩgetha ĩcoke ĩtuĩke ya Jesu, mũndũ ũcokagĩrĩria andũ njĩra-inĩ ya ũthingu, mũndũ ũiguaga tha agathiĩ mahoya-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ehia, akaruta indo ciake nĩgetha itungatĩre crusade, akaruta indo ciake nĩgetha macini cigũrwo andũ aingĩ maigue ũhoro wa Mwathani Jesu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thessalonike wa mbere chapter number 2 verse number 19 to verse number 20. Are you there? Are you there, studio? Amũkĩrĩgĩrĩro gitũ rĩ, kaya kĩrĩ kĩrĩkũ? Gĩkeno gitũ rĩ,
kana thũmbĩ itũ o ĩrĩa twĩrehaga nĩ ũndũ wayo ĩkĩrĩrĩkũ githĩ to inyuĩ rĩrĩa tũkarũgama mbere ya mwathani witũ Jesu hĩndĩ ĩrĩa agoka nĩ ũndũ mwĩraho witũ ona gĩkeno gitũ nĩ inyuĩ. Nĩ Paulo ũrandĩkĩra kanitha wa Thessalonike na marandĩka mena mabishofu mangĩ akĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ thũmbĩ itũ ĩrĩa tũkenagia, the crown of rejoicing, the crown that we have, the glory ĩrĩa tũkona ithuĩ tũgakena nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũrũgamĩte mbere ya Kristo, nĩ inyuĩ mũgakorwo mwĩ thũmbĩ itũ. Nyina Ngai ũngĩhota kũrehe mũndũ ũmwe gũkũ ahonoke, aihũrio na Roho Mũtheru, atũrĩre Jesu na akĩambia gũciara maciaro. Haruni mũndũ ũcio ambia gũciara maciaro hĩndĩ ĩrĩa Kristo agacoka na ũthamaki wake, rĩrĩa andũ arĩa atheru magetwo na marũgame, mũndũ ũcio agatuĩka thũmbĩ yaku, nĩ ũgemi waku ũkongererwo ta ũrĩa wonaga thigari igemetio those decorations, onawe no thũmbĩ ũkongere tondũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ matige njĩra ya gũthiĩ gwa Shaitani magatuĩka thũmbĩ yaku na gĩkeno gĩaku. Ĩkĩragai kĩo kũgucia andũ aingĩ moke nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha magatuĩka thũmbĩ yaku. Thũmbĩ ya mũico ibuku rĩa Petro wa mbere chapter number 5 verse number 4, na ndigũthoma nĩ studio megũtũhe thutha wa ibuku rĩa Hibirania Petro. Mko hapo? 1 Peter chapter number 5 and verse number 4. Neno yandĩkĩirwo atongoria kana arutani aitũ a kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa megũkorwo matũrĩithĩtie wega tũkoimĩra tũtarĩ atihangie mũno nĩ mũrũthi ũrĩa wĩtagwo Shaitani. Petro wa mbere chapter number 5 verse number 4. Haroiga atĩrĩrĩ, nake mũrĩithi ũrĩa mwega hĩndĩ ĩrĩa agoka nĩ mũkaheo thũmbĩ ya ũnene na ndĩkoma tondũ nĩ theru gũkĩra riũa. Mwathani arogocwo. Ĩyo ti itũ nĩ atungatĩri na arĩithi arĩa matũrĩithagia marerwo atĩ nĩ kũrĩ mũrĩithi ũngĩ mũnene ũgoka na agoka ena thũmbĩ na riri tondũ we nĩ atoririe, na onao no makaheo thũmbĩ mangĩtũrĩithia na mũrĩithĩri ũrĩa ũgatũma tumĩre tũthiĩ gwĩ Kristo tũrĩ andũ ahotani. Tũiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua magerio-inĩ na mathĩna-inĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua thĩ ĩno nĩ mũritũhĩire na mũtũrĩre watuĩka mũgagayu, kwĩ mũndũ ũraigua okorwo Mwathani ihinda rĩa kũndeithia tirĩrĩ ndiũĩ nĩ rĩrĩkũ. Magerio no ma thikũ 10 tu na thutha ũcio ũhotani mũnene nĩ ũkuoneka. Ningĩ Ngai angĩaga gũtũteithia atwĩra arĩa megũkuĩra magerio-inĩ macio nĩ akamahe thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa ĩtakoma oli oli twatonya Jerusalemu njerũ kũrĩa tũgatũra tũkenaga matukũ matarĩ mũthia. Mwathani aromũrathima. Muoyo tene na tene ta ũrĩa Jesũ oigire, ũgwatĩirie wĩra waku ndũgatuĩke wa tũhũ. Wĩrutanĩtio tue cira wĩthũre na wĩrege, ũtuĩke njamba ya gwĩka no ti njamba ya kandwa. Ũkowe ũgwatĩirie wĩra waku ndũgatuĩke wa tũhũ. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ bũrũri ũtarĩ gĩkuũ, ti rũthũ wĩhotore mũcibi ũkirĩrĩrie. Ũkowe ũgwatĩirie wĩra waku ndũgatuĩke wa tũhũ. Ũroririkanaga mahinyĩria mothe marĩa wanehinyĩrĩria wĩrĩgĩrĩra Ngai. Ũkahoe ũgwatĩirie wĩra waku ndũgatuĩke wa tũhũ. Ũroririkanaga mahinyĩria mothe marĩa wanehinyĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Ũkoe ũgwatĩirie wĩra waku ndũgatuĩke wa tũhũ. Wĩcirie mathĩna maingĩ moru managũkora, ĩno gĩkirĩrĩria mothe wĩrĩgĩrĩire muoyo. Ũkoe ũgwatĩirie wĩra waku ndũgatuĩke wa tũhũ. Wĩra wothe wana
maruta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani nĩra mũingĩ makĩria watoria nĩ ũkarĩhwo ũkoe ũgwatĩirie wĩra waku ndũgatuĩke wa tũhũ ũtorie rĩa thondekeirwo nĩ niĩ ngambĩiria igũrũ nake Saitani na njamba ciake imaconoka ngĩmĩinia na kweri mũndũ ndoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire ndoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ igũmbĩ otorie rĩa thondekeirwo nĩ niĩ ngamĩinia igũrũ nake Saitani na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinia na kweri mũndũ ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire ndoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Jesũ erutire ũke atũcarie nĩatũcarĩtie agatuona nake Saitani nĩehĩtĩte tũtikainũka na Jesũ kuna kweri mũndũ ndoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire ndoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ hĩndĩ na gĩkeno ndaririkana gĩikaro gĩakwa igũrũ Mũtheru nĩamenyithĩtie ũtigarĩtie hanini na kweri mũndũ ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire ndoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ũhoro ũrĩa twaheo nĩ ũhoro mũthaka mũno. Na nĩ twarĩkanĩrire nĩ wega hĩndĩ yothe twaheo kiugo kĩa Ngai tũgethima nakĩo nĩgetha o mũndũ akamenya kũrĩa oimĩte na harĩa akinyĩte na kũrĩa arorete. Kanitha wa Simrina nĩ warĩrie ciugo ciuma thaka mũno na no wega tũgĩe na ithuĩ na ndagĩka ya kwĩra Mwathani atĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarĩria. Nĩ andũ igana maigua nĩ marĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai? Wangapi wamenenewa na neno la Bwana? Ũguo nĩ wega rĩu nawe wĩke confirmation. Confirmation ĩno tũrĩmĩkaga na ũndũ wa we rĩu nawe ũkainamia ũthiũ. Nĩ twahunjirie kiugo kĩa Ngai inamia ũthiũ waku ndagĩka ĩmwe nĩgetha wĩre Mwathani I want to confirm atĩ nĩ warĩria ũmũthĩ. Kiugo kĩu kĩario nĩ ngwenda rĩu wĩre Mwathani atĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjarĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa kuona kũrĩa Mwathani ndĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthuthuria. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũmenya. Aria na Ngai ndagĩka ĩmwe tu ndĩrario nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩaria na Mwathani nĩgetha ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno tondũ nĩ twaheo ũhoro uma mũthaka mũno na twerwo atĩ mathĩna macio tũragerera thĩinĩ wamo nĩ magere. Mwathani nĩ amagerete na kiugo gĩatwĩra atĩ no matukũ 10 Ngai nĩ woe matukũ maku 10 ũtigĩtie maigana nĩgetha ume menyamaro-inĩ ĩyo. Ũguo nĩ kuga mĩtangĩko ĩrĩa kanitha wa Ngai ũratonya kana ũtonyete thĩinĩ wayo Mwathani nĩ amĩgerire na akiuga atĩ no matukũ 10. Nĩ wega tũmenye atĩ twarĩkia matukũ maya marithira 10 Mwathani ndangĩtĩkĩra gũtũcokia menyamaro-inĩ rĩngĩ. Mwathani ndangĩtũcokia ruo-inĩ rĩngĩ. Ngai ndangĩtũgeria na magerio tũtangĩhota. Mwathani ndangĩtũma tũgerere ruo-inĩ na o hĩndĩ ĩno twathiĩ kumĩra werũ-inĩ rĩu ningĩ atũnyite atũcokie werũ-inĩ rĩa kerĩ. Kĩgeranio hĩndĩ yothe kĩanathira, kĩgeranio kĩanarĩka, mũndũ nĩ kũheo aheagwo ngerenwa nĩ tondũ wa kũrĩa oimĩte, nĩ tondũ wa kĩgeranio kana nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa athomete. Rĩu nĩ tũkwenda kwĩra Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuona maroho maitũ. Amũkĩra ngumo na rogoco Mwathani wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwarĩria ngoro citũ.
waririe kanitha wa Simuli na matuko-ini macio matene ukimwira ni umui we ni umenyete minyamaro iria aragerera ukiwira ni uramenya mitangiko iria aragerera ukira kanitha wa Simuli na ati ni uramenya kuria we oimite na kuria arorete ugikimwira ati we ni ugerete kuria kana ruo ruria akogerera we ni ugerete minyamaro yake no kamenya haria igukinya mwathani ni twagucokeria ngatho Jehova ni twagutia muno ni tondu ni twamenya ati minyamaro iria turagerera tukirie kumira mwathani na nigetha Jehova tutoranie wakuga ati uria wothe wa gutorania ni ukamuhe thubi ya muoyo iria itafuthaga kiria giatumire mwathani otwite no gitwamura no giturehe thiini wa ngwataniro eno nigetha mwathani tugocithagie ritwa riaku ni ihoya ritu mwathani ati thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni ugutunyita na guoko ni ugutunyita na guoko mwathani nigetha utume tutwikanie kiriti giki gia thiini uyu mwathani ni ugutuma tutwikanie kiriti kia mbara na magerio mwathani ni ugutuma tutwikanie kiriti giki haria othe maraigua ta makinyete muthia ni twagucokeria ngatho ni tondu ni watwira ati ni ugerete minyamaro iria tukugerera we mwathani ni utugereire no kamenya haria igutukinya kana hatugukinyania nayo ni thengio ni tondu wa assurance ya roho waku mutheru ni thengio ni tondu wa assurance ya mwathani witu ati minyamaro itu mwathani ni umegerete matuko 10 mwathani ni uramenya haria megukinya na tondu ni turamenya o mundu ni kuri na kuri agereire mwathani tuteithie ni tondu we ni mwihoko wa ngoro citu teithia kanitha waku matuko-ini maya makogerigereria mwathani nigetha tutikae kuingira na guthie na njira iria thino irathie gatagati-ini gaka kanitha wa Ngai gukorwo uri minyamariko-ini shaitani ni hari na wira munene muno araruta nigetha atugitengerania na mathina maitu mwathani na kuo kuguranario gwa gaturume gukorwo gwakuhiriria tuteithie mwathani gatagati ga gutengera iguru na thi tugicaria uria tukuhota mwathani kurera ciana citu tugicaria uria tukugacirithia miturire tugicaria mwathani uria tukuhota gutuma miturire itu yagirire mwathani tuikarage ugituririkanagia ati kuguranirio gwaku ni gukuhiririe muno ta muromo-ini gituteithie guikaraga tukiririkana turi ageni na agendi muhuro wa riua ikaraga mwathani ugituririkanagia ati ithuĩ turi ageni nigetha tuikarage tukimenyaga ati ni kuri na kuria twitiirwo na ni kuri na kiria kigeretwo kiria gigatuma tukaheo thubi iria watwirira ati wa gutorania ni akaheo thubi ya muoyo iria itafuthaga tuteithie ni tondu wa wihokeku wa ritwa riaku we worship you King of glory we thank you our Father thank you for the powerful word that you have given unto us mwathani gituteithie kuigua mugambo waku riu ningi kuhingia o ta uria mwathani ungienda ritwa-ini ria Kristo Jesu mwathani ona muhonokia wa mioyo itu amen and amen thank you tangazo na itutiigua kiugo kia Ngai riu ni kurikiriria turorete kurikiriria na tondu mutangathi witu wa secretary witu eguku nie tuma na inywe ndigucoka haha gwitikiria secretary witu okire atwanirire maundu na arikia no gutwira hau hangi uria tuguthie na mbere Ngai wa mwamurathime na amwike maundu mega mwathani Jesu agocwo muriaga inyuothe muriaga na nie ndi mwega Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa na ni undu wa hihi mundu ngikorwo mugeni na atanjui gitagwo Samuel Mwangi na Jesu ni mwathani maundu maria twinamo no maundu meri ngwenda kwanirira na umwe ni